Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere Esther Muthoni Mwaniki kuma itũũra-inĩ rĩa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arahota gũtheka thutha wa mũriũ wa ũkũrũ wa mĩaka 42 na ũrĩa ũrakoretwo akĩmũhahithia kũragwo nĩ mũingĩ. Akĩnjĩra we nĩ ũkuona. Muthoni augĩte mũthĩ wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo mũriũ Terasius Ndoige aramũhithũkĩire nyũmba-inĩ yake akĩmwĩra ahingũre akĩenda kũmũnyita kĩa hinya. Rĩrĩa anyibĩire mũno ngĩgĩũkĩra ndokĩra ngĩmwĩra reke ngũcarĩrie toci nĩ ngũgũcanjĩra. Akĩnjĩra ũmũthĩ ndũkũrara. Ngĩmwĩra ũrenda kũnjũragĩra ndũĩ. Akĩnjĩra no nginya ngũrage na njũrage ciana 5. Muthoni ongereire atĩ mũriũ akoretwo akĩmũrutĩra mũkana wa kũmũraga na mũthĩ wa ira aramwĩrĩte nĩ arenda kĩongo gĩake. Akĩrwo acarende, akiuga ndegũcarenda. Akiuga we arenda kĩongo kĩa mamu na no ekũnjũraga. Gĩũka ngĩmũngĩ akiuga nĩ andũ mamu ũramũria kĩ na nĩkĩ kĩratũma ũmũrage. Akiuga no nginya amũrage. Na thutha wa kuona nĩ egũbunja nyũmba arauga mbu na hau aretĩkwo nĩ aikari arĩa maraumbuthũranire na mũriũ nginyagia kĩrĩma-inĩ kĩa Mũrindũko kũrĩa maramũrumirie mbara na gũcoka kũmũraga. Ngiuma nja ngĩthiĩ barugitoni rwa nyũmba ngĩnyita rũthingo ngĩcaria barĩa ngũrĩra. Rĩrĩa ndonire kamweke ndokire ngĩũka ngiuma na ngĩũra na ngiuga mbu. Ndauga mbu andũ nĩ mokire makĩũria nĩkĩ. Muthoni augĩte kwa ihinda iraya kũrĩa na gũkoma ndarĩ ona thayũ mũciĩ-inĩ gwake kumana na kũhahithio nĩ mũriũ na rĩu gĩkuũ gĩake nĩ gĩkeno kũrĩ o, akiuga nĩ aũrĩtwo mũrigo mũnene. No wĩkare mĩeri ĩrĩ ũtarĩ wakoma kana ũtarĩ warĩa nĩ kuma engerie nyũmba ĩrĩa nĩ ndaruma kĩndũ ũgumbana tigungora kwa mpana ũgumbana ũgunje kebeta tigundwĩre nĩ ndũrĩ sende mũndũ mũnene na rĩu kinya kũthi nĩ kũrarema rĩu nĩ rauga cigana nĩ ciakacia. James Mwaniki nĩ mũrũ wa nyina na Ndoiga agĩtarĩria ũrĩa mũrũ wa nyina akoretwo akĩmagithia thayũ na ngero iria na mũtũngia nginya kũmuna moko akĩmaingata mũciĩ-inĩ ũyũ. Cindena cici nĩ ciake gũka kũgiranio mbara gũka ũguo njũkĩte gũkinya mbara nĩ niĩ tũgateng'erania nake na gũkũ gĩthaka-inĩ na tiri ya mbere nĩ mũragu nginya mwana wake agũrĩte mũtumia na ciana igĩrĩ akĩũraga mwana na akiura mĩaka 2 rĩu maugĩte gũtirĩ igongona rĩa kũmũthika ona ndegũthikwo mũciĩ-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.